Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers, mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. Arĩa Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina. Na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi. Na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers. Na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri. Na tũkoragwo namo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7, mweri naguo nĩ wa 11. Na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩ usher in mwaka wa 2026. Oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani. Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Gĩtĩ gĩaku Jehova. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩiraitithagia nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania? Ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Habakuku 2:2, Nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene, Nĩgetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũ-usher in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai. We wĩ wika nĩwe ũhonanagia. We wĩ wika nĩwe ũkuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ. No nĩwe ĩtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, na ndaria kũhona, na ndarega na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Caitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Caitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, wĩ ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa, ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Caitani wĩ ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte. Ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai, njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Caitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia. Ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ. Ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku, ũguo Shaitani wĩ mũhote, ona to gũcererwo ũcereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene. Mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ. Magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona. Arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. We wĩ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma na nja. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O hau ũrĩ, iyũkia ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete, na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo, amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũheanaga thayũ, he andũ aya thayũ, aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo. We ũheanaga mwĩhoko, reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya. We ũheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahũke methiĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota ona gwĩkĩra iratũ magũrũ mao, ndametĩria hinya, nĩ megwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya na ũnene waku reke wonekane. Ũtorania waku reke wonekane. Thayũ nĩ waku reke wonekane. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo. Arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti itherũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre. Ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Nĩkĩo ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete, nĩkĩo ndambararĩria moko makwa, ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, nĩ wega wa Ngai ũrathamaka, nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Hinya wa gũtorio nĩ wathengio, hinya wa gĩkuũ nĩ wathenga, hinya wa kuohwo nĩ wathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa ruo nĩ wathenga, hinya wa mĩtangĩko nĩ wathenga. Rĩu nĩ Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ũtũũro waku, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũikarĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩ ĩno nĩ ĩronete ta ĩtoretie, nekona to gũkuo thikwo o thĩ ĩno, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamakĩra mĩoyo ya athuri aya, thamakĩra mĩoyo ya atumia aya, thamakĩra mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka rĩwe, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩyonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai na ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, mwene thayũ, we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Caitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo, Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ, ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao, ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya, kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ, twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ ĩthothanĩte na ĩgathũkana mũno. Waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta fashion, no nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno. Tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda, kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte, arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matetigagĩra kũnũha na kũũraga. Matiũragaga nĩgetha marĩe kana meke ũndũ ũngĩ, no mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na aiti a thakame othe mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe mwathani, tũkĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10, tũgakũhoya ũtũteithie na ũtũhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie Ngai rĩu kũrĩ mũthenya, nĩ tondũ nduma nĩ gũka ĩroka. Kwĩ hĩndĩ gũgũcingima na kũrĩ ũtheri, kwĩ hĩndĩ gũkũgĩa nduma kũrĩ ũtheri. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matũ maitũ nĩ maiguĩte na maitho maitũ makona mawĩko maku. Tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre mwene thayũ, tũgitĩre mwene riri. Jehova ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona nyũmba yakwa, bamĩrĩ yakwa yothe ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtanĩtio nao othe ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa mumĩranĩtie ngoro nao mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa maũnengerete arĩ ciana cia kĩroho, na arĩa ũthurĩte, arĩa kĩgongona gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa matarĩ ũhinga ngoro Ngai maririkane no matoranĩrie. Arĩa matarĩ ungumania mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha ũmaririkane no matoranĩrie. Thara thara kiugo gĩaku mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũhonokie kũrĩ ũũru wa mĩthemba yothe Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, to tũciarĩirwo mehia-inĩ ma thĩ ĩno, tũgakũrĩra kuo na tũkagimarĩra kuo mwene thayũ. Aingĩ aitũ nĩ twagaga kũiganĩra na tũkagĩa na roho wa kwagaga na kwanganga, no tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, tũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe. Twanathinĩkanio, twanatiganio Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩngĩ Ngai kĩgongona gĩtheru twanerekerwo no wanatũgitĩra. Indo citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Ciana citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Mĩciĩ itũ yanokĩrĩrwo no wanamĩhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũũraga muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũtheru wa theru, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũhonokia, nĩ tondũ tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku. Hinya nĩ waku we Imanueli wa Ngai, we ũratoririe thĩ ĩno yothe na ũratoria gĩtĩ, ũratoria ũthamaki-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũraikara guoko-inĩ kuo ũrĩa kwa Jehova Jire, ũtũũre ũtũthaithanagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha. Thĩ ĩno nĩ inamanĩte mũno, waganu nĩ ũingĩhĩte mũno thĩ ĩno mwathani, No twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Jesu tũrĩithio tũtungate na ũtũmenyerere. Tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie Ngai. Nawe ũtũgitĩre na ũtũmenyerere maũru-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers, mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Arĩa Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina. Na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi. Na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers. Na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri. Na tũkoragwo namo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11. Na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Githire. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩ usher in mwaka wa 2026. Oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Thĩinĩ wa thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku ona rĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ. Nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Habakuku 2:2 nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene, Nĩgetha ĩthomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũ-usher in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ ũtwarĩirie rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtangĩrũo nakĩo na gĩtangĩhũranwo nakĩo, tondũ kiugo gĩaku gĩtirũagwo nakĩo, tondũ ona gĩtingĩnyitĩka, nĩ kĩnene tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya mathĩkĩte na makaigua mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ũhũthĩrĩte rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, Ngai, o ta ũrĩa ũhũthagĩra kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Niĩ ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ maku, o na ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, o na ti niĩ mũthingu mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no Roho waku arĩ wĩra-inĩ. Ũũgĩ wa Jesu Kristo na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa wa ma ũrĩ wĩra-inĩ. Ũrutani na ũtungata ũrĩa wa ma, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhotithĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Aya mambararĩtie moko mao na igũrũ, ndaria kĩrathimo. Aya mehokekete na maciaro ma mbere, Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai, mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, o haha njikarĩte, wanjĩtĩkĩria nĩngathikĩrĩria maũira ma andũ aya. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma maũndũ manene mekĩkĩte na megwĩkĩka. Nĩngenire nĩ ũmwe wao tu ũrutĩte ũira, Jehova, wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Ngakena na ngakũgooca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩngenire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kuona ũhotani waku. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri, ndakũhoya ndũkanareke ndĩyambararie. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke ngũtungate. Kĩrĩndĩ no gĩkuorote, arata no makuorote, arĩa mwĩtanĩtio nao no makuorote, no igũrũ rĩtanjorotete, ngakena na ngagooca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, iguĩrĩra andũ aya tha. Reke igũrũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtungate athuri aya, na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. O na morotwo nĩ arĩa marutaga wĩra nao, o na morotwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, o na morotwo nĩ arĩa metanĩtio nao, kĩrathimo gĩkĩ no gĩkũmakinyĩrĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia. Na rĩrĩ, Ngai, ĩno nĩ thigino yao, rũrũ nĩ ruo rwao. Rũngĩ nĩ rwa kwaga gũkoma ũtukũ mũgima ona thikũ igĩrĩ. Rũngĩ nĩ rwa andũ kũrara marũgamĩte kana maikarĩte thĩ. Nĩ thigino ĩ ruo mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Moko mao ndamatheria nĩgetha mamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko mao ndamatheria na ndamamũra we mũrĩithi mwega. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa mehokekete na maciaro ma mbere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa mekwĩhokeka na maciaro ma mbere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa merĩgĩrĩire kwĩhokeka na maciaro ma mbere me gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata waku. Na tondũ wĩ Ngai, ndũkareke gĩkabũ gĩkĩ me thĩinĩ wakĩo gĩthũngũthio nĩ Caitani, gĩthũngũthio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Gĩgũthũngũthio nĩ arĩithi na athĩnjĩri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoya Mũrĩithi mwega, wĩtĩkĩre kũndathimĩra andũ aya. Rathima kĩgongona gĩa Theophilus Church. Rathima Theophilus TV, Theophilus Media Limited mũrata wa Ngai, na ũndathime na ũhoti waku wonekane. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya, nĩnjetereire kuona ũrĩa ũharĩrĩirie. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na Theophilus Church. Nĩ njetereire kuona. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na andũ aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩyonanie. Ndeiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũthamaki wa athamaki, Mũnene wa anene, ũhoti nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, Amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ah, nĩ tũthiĩte wega gũtirĩ ũndũ na ũmwe mũhĩtanu. Ũguo ĩrai andũ macoke woro-inĩ. Tondũ ũira ũyũ ũrutĩkaga rĩrĩa mwene enda ũrutĩke, na tũkoragwo kĩgeranio-inĩ thaa ciothe, na ndũkanahũre kanua kana ũng'ũrĩke. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na nĩ tũthomete raini ya 12 na tũkahana ta tũmĩthomete biũ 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 rĩu. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ tũmenyete ũhoro wa maathani marĩa andũ mateciragia ũhoro wamo, na tũkamathoma, gũcumĩkĩra na kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, na nĩ maathani mamwe ma marĩa tugaga o ũguo, no tũtiririkanaga gwetha ũritũ wamo kana kũmathia ũritũ wamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tũgũthiĩ o tũgĩthomaga kahora kahora. Oho mũthenya wa ira na ngwĩciria ira rĩu rĩngĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu. Ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũheire ũhoro na ndakena mũno. Anjĩra ndaroĩ wĩra ũrĩa Jesu atũmĩtwo nĩ ithe Ngai oke arute, warĩ wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu atĩ nĩekũũruta na nĩekũrĩkia. Anjĩra nĩagĩte na ũguũrio mwerũ mũno mũno wa kĩrĩkanĩro, nawe kiugo gĩkĩ nĩkĩmũteithĩtie mũno. Tondũ wĩra ũrĩa araruta nĩ egwĩtĩkia nĩguo wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, Na nĩ ũkũmũtoranĩria mathĩna marĩa mothe enamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo o mũndũ o mũndũ harĩ ũndũ ũrĩa ũramũteithia na harĩ ũndũ ũrĩa ũramũguna. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai na niĩ ndĩ mũrata wa Ngai, ithuĩ tũtingĩgunwo nĩ maũndũ ma thĩ. Tũtingĩgunwo nĩ nobo, tũtingĩgunwo nĩ ngathĩti, ithuĩ no tũgunirwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ tũtirĩ arata a magathĩti, ithuĩ tũrĩ arata a Ngai. Na mũrata wa Ngai rĩ, ageraga njĩra ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tũrĩ arata a Ngai tũgomanaga haha, tũkerana, tũkohĩgania, tũgathoma, tũkagĩa na revelation njerũ cia maũndũ, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ akoragwo hamwe na niĩ, na nĩ akoragwo hamwe nawe, we wĩ mũrata wa Ngai. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra, na niĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra, na ti kwĩyugithia. Niĩ nĩ hoyagĩra acirika, arata a Ngai, athuri na atumia na anake na airĩtu, arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ gũkũ Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, inyuothe mũkoragwo ngoro-inĩ ĩno. Nĩ njĩraga Ngai aririkane andũ acio ona arĩa njũĩ na arĩa itoĩ. Na nĩ njĩraga Ngai ndakanareke twage kũmenyana ithuothe na njage kũmũmenya inyuothe. Mwathani arogocwo. Ũguo ngakena rĩrĩa tũraria na andũ makanjĩra nĩ ndagĩa na ũndũ ũngĩ. Ndiroĩ twagaga gũ succeed mawĩra-inĩ maitũ nĩ kwaga wĩtĩkio wĩra-inĩ ũcio. Nĩ wona wĩra ũcio ũraruta? Ndũkaũnyarare na ndũkanaũire. Na ndũkanaũhũthie na ndũkanaũrume. Ĩtĩkia nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Na wetĩkia wĩtĩkio ta ũyũ Jesu etĩkirie wĩra ũrĩa aheirwo nĩ ithe Ngai oke arute. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũgũtongera wĩra-inĩ ũcio. Tondũ niĩ nĩguo njĩtĩkĩtie ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Na niĩ ndĩũrute ngenie Ngai. Ndĩũrute ngocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩũrute na ngoro theru na meciria matheru. Na ndĩũrute njĩtĩkĩtie Ngai atĩ arĩ hamwe na wĩra ũyũ. Na ngetĩkia atĩ wĩra ũyũ nĩguo kuma tũmaĩ twa kũnyua. Wĩra ũyũ nĩguo kuma tũkuo twa kwĩhumba. Wĩra ũyũ nĩguo kuma tũmaguta ona twa gwĩkĩra generator ĩyo. Nĩguo kuma tũ mbeca cia kũrĩha thitima. Nĩguo kuma mbeca cia gwĩka maũndũ marĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kanitha wake wĩke. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ nĩguo kuma maũndũ matiganĩte, nĩguo kuma ũtonga mũnene. O wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ noguo gwaka makanitha manene. Ona tũtekĩte harambĩ, na tũtigeka na ndigeka harambĩ. Wĩra ũyũ nĩguo kũgũra mĩgũnda ya kanitha, ona itekĩte harambĩ na ndigeka harambĩ. Niĩ wĩra ũyũ ti wakwa. Hii kazi siyo yangu. Wĩtĩkio ũcio njĩtĩkĩtie nĩguo Ngai oimaga thutha. Na kĩoneki kĩa mũndũ gĩtirũagwo nĩkĩo, mũndũ ambagĩrĩria gĩake. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku tondũ wĩra ũrĩa onawe ũhetwo nĩ Ngai na hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, kawĩra kau ũiraga na ũhũthagia, ĩtĩkia nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ĩtĩkia nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Na wona wetĩkia nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wambĩrĩrie rĩu kwarĩria mbeca icio. Icio wonaga mũcara ũragaya ũgathira. Atĩ niĩ nyitaga mũcara rũcinĩ hwainĩ nĩ mũthiru. Ambĩrĩria gũciarĩria. Uga niĩ wĩra ũyũ, ũyũ ũhete mbeca ici, nĩguo hetwo nĩ Ngai na nĩ njĩtĩkĩtie wĩra-inĩ ũyũ. Ndĩna wĩtĩkio wa wĩra ũyũ atĩ nĩ ngũũruta wega ngocithie Ngai. Nĩ ngũũruta wega ngocithie ũrĩa wanjĩtire. Kĩoneki gĩkĩ ndĩnakĩo gĩa kwambĩrĩria biacara ona ya kĩrathi gĩa thĩ kana kĩa igũrũ, ĩtĩkia ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Na wetĩkia wĩra ũcio nĩguo ũhetwo nĩ Ngai, kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia igũrũ rĩaku. Wĩtĩkio ũcio nĩ ũgũkũra na ũgũkũranĩra hamwe na wĩra ũcio. Jesu agĩtĩkia, no ndakwĩrire nĩgetha etĩkie na nĩgetha wĩra ũcio ehokerwo, nĩ ahĩtũkire kĩgeranio kĩa werũ. Kiugo kĩu nakĩo andũ nĩ makomentire mũno ũhoro wakĩo na ngĩkena. Nĩ ngenaga mũno ona rĩrĩa ndĩra challenge kana ona rĩrĩa ndĩrerwo hĩ Hau ndũnoiga wega, hau nĩ ugire wega. Ngenaga mũno. Ndũgecirie atĩ niĩ nĩ ngũka haha gũkũ rebuke tondũ nĩ ũnjĩrire he kiugo ũtamũkire ũru, he handũ he na ta reke ngwĩre mũmakĩtie mũno. Ona ingĩhĩngĩcithania ihoya hanini, nĩ kũrĩ andũ manyandĩkagĩra Bishop ũmũthĩ nĩ ũtondoirire ihoya-inĩ. Ndĩ arimũ kari mũno. Bishop ũmũthĩ nĩ ũtũrathimire ihoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ nĩ ũkũhĩtithanirie kiugo hana na hana. Tondũ ndĩrĩ o mũndũ na nĩ ngenaga no kaigua ũiganĩire wĩra-inĩ ũyũ. Na ũkamenya wĩra ũyũ tũhetwo nawe, ndihetwo ndĩ nyiki. Tũhetwo nawe, tũũrute, tũtigĩrĩre wĩra wa Ngai nĩ wagacĩra. Ngĩkiuga na ngĩmwĩra, nĩgetha ũrũgame kĩgongona-inĩ, nĩ harĩ kĩgeranio ũkoragwo ũhĩtũkĩte. Nĩ harĩ wĩra ũkoragwo ũrutĩkĩte. No wakinya kĩgongona-inĩ kindĩria, ndũgateng'ere. Wateng'era nĩ ũkũhĩngwo, nĩ ũkũgwa. Wĩra ũyũ ndwendaga kĩhĩtahĩtano, wĩra ũyũ ndwendaga macindano. Mwathani arogocwo. Jesu agĩkindĩria kĩgongona-inĩ, na ũririkane Jesu ona atanabatithio. Haha nĩ ndĩroigĩte nĩ ngũkũririkania. Jesu atanathiĩ moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, ambĩte kũgerera kwao mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩa ithe, akĩgerera moko-inĩ ma Simeoni. Nake Simeoni arĩ mũthuri mũkũrũ na nĩwe warĩ mũthĩnjĩri ihinda rĩu. Ũguo mwana ahandagwo oba moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu. Wednesday nĩ ndehagĩrwo ciana, ngahoera ciana. Every Wednesday ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa ciana. Na ndũrabatara kũũria mũndũ, ndũrabatara kũhoya rũtha kwĩ mũndũ, ndũrabatara kũ book appointment, as long as nĩ wakinya tene every Wednesday. By thaa igĩrĩ ũkorwo wĩ hau, tondũ by thaa thita ngoragwo ndĩkĩtie wĩra ũcio. Wacererwo ndũkananegene uge nĩ bishop ndakindagĩria. Nĩ ngindagĩria mathaa marĩa njugĩte. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ nĩ maingĩ. Ũguo Jesu Kristo atanamba kũingĩrio rũĩ, ambĩte kwĩhokerwo ũthĩnjĩri na kũiyũkio ũthĩnjĩri-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simeon. Simeoni akĩmũiyũkia na Simeoni akĩmweherera completely, tondũ matingĩaikarire marĩ athĩnjĩri Ngai erĩ. Akĩmweherera biũ, akĩmenya ũyũ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na thunagogi ĩno arehwo harĩ na thĩna mũingĩ. Reke ngwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ gũtirĩ mũndũ woĩ Simeoni nĩ egũkua, na akuire gĩkuũ gĩa thayũ nĩgetha eherere mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, tondũ athuri erĩ matirũgamanaga. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Na akĩmwĩra ciugo cia goro mũno. Ũguo ahandire oba na thayũ, ahandire oba na gĩkeno, handing over ya mũndũ ũgwĩtwo Simeoni kũrĩ Jesu Kristo, kũmũiyũkia tu. Rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ndungata yaku na ngombo ya wĩra waku, nĩ gũkorwo niĩ nĩ nyonete kũhonokanio gwa Isiraeli. Rekereria ndungata ĩno na ngombo ya wĩra waku ĩthiĩ na ũhoreri na ĩthiĩ na thayũ, ĩthiĩ ĩkahurũke, tondũ tũtingĩrũgamana nawe ũthĩnjĩri-inĩ. Amweherere. Simeoni athire gũkua, athire kũhurũka, athire gũkoma, nĩguo maandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njĩraga andũ ona njatha-inĩ ona kũrĩa kũngĩ ndanaiyũkia ciana, kũiyũkia mwana kĩgongona-inĩ wĩ mũtungatĩri, menyerera ndũgakorwo ũraiyũkia mũndũ wa gũkũruta wĩra-inĩ, na ndũngĩmenyerera ndũngĩhota gũcenjia. Ũguo nĩ ũkarathima ciana icio na ũgaciarĩria na ciugo njega, na ũkamarathima na ngoro njega, tondũ ona maandĩko nĩ moigĩte thũmbĩ ĩmwe ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Ndahota gũkorwo nĩ njiyũkĩtie ma Bishop ma Theophilus Church, ndahota gũkorwo nĩ njiyũkĩtie ma Bishop ma Theophilus Church, tondũ na Simeoni aiyũkirie Jesu Kristo akĩmũ hand over kĩgongona-inĩ, we agĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra, rĩu Mwathani niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro. Atĩ no akiuga akena tondũ maitho make nĩ mona kũhonokio gwa Isiraeli. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ monete kũhonokanio gwa Isiraeli, tondũ Isiraeli rĩarĩ rĩohe. Na ũmenye nĩ mũgambo warĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Ũyũ mũgambo wa Simeoni, ũhoro wa kũhonokanio gwa Isiraeli, warĩtio nĩ Jakubu. Jakubu arathĩte ũhoro wa Jesu Kristo tene mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo rĩrĩa okire ona abatithia akĩmenya wĩra ũyũ ũhetwo nĩ Ngai no nginya ndĩwĩtĩkie. Wĩtĩkio wa Jesu Kristo agĩtĩkia wĩra na agĩtĩkia ũtungata ũrĩa aheirwo nĩ Ngai. Na thutha wa gwĩtĩkia wĩra ũyũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩgererio thĩna-inĩ, akĩgererio werũ-inĩ, akĩhĩtũka kĩgeranio kĩa werũ. Ahĩtũka kĩgeranio kĩa werũ, nĩho ehokeirwo kũingata ndaimono. Ndaimono itingatagwo nĩ mũndũ waima rungu rwa ũrĩrĩ. Ndaimono itirutagwo nĩ mũndũ wĩ kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe. Nĩ harĩ na training ya Roho Mũtheru ĩtaringaine na training iria muonaga college. Ona ndũngĩthiĩ gũthomera theology ũrĩa ũkũingata caitani na ndũngĩthiĩ kũrutwo ũrĩa ũkũhoya. Kũhoya mũndũ arutagwo nĩ Roho Mũtheru, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra nĩ kũrĩ crusade yekĩtwo gũkũ gwitũ mũciĩ. Pastor ũngĩ akĩambĩrĩria kwĩra andũ ũrĩa megũthioma. Ugai thutha wakwa lambasi karidabasi na rikaya. Ngĩmwe we thiomi itirutanagwo. Mwathani arogocwo. Ugai thutha wakwa rĩu thiomai ũrĩa ũguo ndamuonia. Ngĩrigwo rĩu ũyũ nĩ ũhoro ũrĩkũ? Na ndarĩ o mũndũ mũnyinyanyinyi. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Thiomi nĩ lugha ya Roho Mũtheru na ndũngĩmĩthomera thukuru. Ũingati wa ndaimono ndũngĩũthomera thukuru. Ũrabatara ũkorwo ũthiĩte process yaku na Ngai na ngwatanĩro yaku na Ngai nĩgetha kwĩhokere kĩgongona, moko maku mamũrwo, rũrĩmĩ rwaku rũtherio. Ĩ nĩ ũĩ ndaimono nĩ ikũranaga rũrĩmĩ rwa andũ a Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Jesu Kristo ahandirwo ofa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simeoni ũthĩnjĩri. Simeoni akĩmũiyũkia. Agĩthiĩ agĩcokeria mwana nyina ndathire kuonekana rĩngĩ. Ĩyo nĩ step number one. Gũtwara mwana kĩgongona-inĩ. Na kũngĩkinya nĩ hĩndĩ ĩyo Wednesday, ciana ciũkaga, nĩ ngoragwo ndĩharĩrĩirie na ngera Ngai ciana ciothe igũka cirĩ cia tũrĩ twana twa tũhĩĩ twa tũirĩtu twana tũnini. Ngai ũkanyitithania, nĩ menyaga, nĩ menyaga ũyũ nĩ mũthĩnjĩri. Nĩ menyaga. Na no kũrĩ njiyũkagia ngamenya ũyũ no akũmĩirwo magongona ma kĩhumo gĩake. Nĩkĩo ũiguaga mahoya matiringanaga. Tondũ ndũngĩtuĩka ũkũhoera ciana na ihoya rĩmwe, na nĩ ciana ũraiyũkia, no ũkorirwo ũtarĩ thĩinĩ wa roho. No wĩ thĩinĩ wa roho, nĩ kũrĩ ciana ũrathimaga kĩrathimo gĩa ũthĩnjĩri. Nĩ kũrĩ ciana wohoraga. Hau andũ nĩ njũĩ matirĩ mamenya. Ũngĩthikĩrĩria nĩ kũrĩ ciana njohoraga, kũrĩ ciana ndathimaga. Na ũrĩa wohorwo nĩ ohokaga. Na nĩ kũrĩ wohoraga ũkamwĩra nĩ wehokera ũtungata, ũkera Ngai nĩ ndamwĩhokera ũtungata, mũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra kana gaka tha tondũ nĩ kana innocent. Nĩ gũciarwo gaciarirwo mĩciĩ-inĩ ya andũ matariĩ ta magui, mũkoroko. Nĩ gũciarwo gaciarĩrwo mĩciĩ-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano. Ũcio nĩ wĩra wa mũtungatĩri gũtaũkwo na kũmenya mwana ũyũ aciarĩirwo kĩhumo kĩrĩkũ. Mwana ũyũ aciarĩirwo, aciarĩtwo nũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngwĩre, he ciana njiyũkagia ngera mũndũ na tũtũngane wabici. Ciana cia raping, mwana wa nyina kũnyitwo kĩa hinya. Tondũ nĩ ũroraga nyina ona ũkĩiyũkia mwana ũcio nĩ arũmĩte kĩni. Mwana ũcio nake agakorwo haha akũnjanĩte thithi tondũ ndokire gũkũ na akĩendaga. Maũndũ macio mothe no nginya ũkorwo ũĩ. Ĩyo nĩ thiri ya ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Na ũngĩaria ũguo rĩu tondũ nĩ ndaria ũguo, ũkũigua andũ makĩambia gwĩtua nĩ maramenya. Nĩ thĩna waku. Ũgũtegetanio hau nĩ ndaimono wĩ wiki. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ariũ a Skefa mathekereirwo nĩ Caitani, magĩthekererwo magĩthiĩ kũruta ndaimono. Tondũ meciragia onao nĩ mataũkĩtwo tondũ nĩ matapĩte that anointing. Ndaimono ikĩmoria inyuĩ mũrĩ a? Na marĩ Ayahudi orũri. Inyuĩ mũrĩ a? Jesu ũcio mũraria ũhoro wake nĩ tũmũĩ. Ona Paulo nĩ tũmũĩ, nĩ covenant preacher. Ũcio rũrĩmĩ rwake rwaria, nĩ tũĩ nĩ gũtherio rwatheririo na ikara rĩa mwaki wa mũkoigo, rĩrĩa Jeremia arĩtie ũhoro warĩo na mũndũ ũgwĩtwo Isaia. Nĩ kwamũrwo rwamũrirwo rũrĩmĩ rwake, nĩ gũcenjeria acenjeirio mũtũrĩre, nĩ gũkũmĩrwo akũmĩirwo kĩhumo kĩa ũiti wa thakame. Ũguo rũrĩmĩ rwake nĩ tũĩ nĩ rwamũrirwo. Inyuĩ mũrĩ a? Bwana asifiwe sana. Ũtungata nĩ Ngai ũheanaga. Na ndũkanecirie no ũtunye mũndũ ũtungata wake. Hĩĩ, tondũ hau andũ aingĩ manona ta mangĩhota. Ndũngĩhota. Ũtungata wa gũtunyana ndũrĩ favor. Nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ nĩ kũrĩ andũ ma reject agwo, kũrĩ andũ matarendwo, kũrĩ... Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Ũguo wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ wagacĩrithirio nĩ kĩgongona. Na harĩa Jesu Kristo arũgamaga, kũrĩa guothe athiaga kũhunjia na kũrutana, akĩingataga ndaimono tondũ kiugo kĩu gĩtitigagwo. Nĩ kĩgwetetwo kũndũ kũingĩ mũno kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Ũthamaki wa igũrũ waharũrũkaga ũkamwakĩra njukua kĩrĩndĩ gĩtekũmenya na gĩtekuona. Ũguo mĩrimũ nĩ yamũiguaga tondũ rĩrĩa arũgama ta mũndũ tondũ arĩ Ngai, haha ũnyite mũno, rĩrĩa arũgama kĩgongona-inĩ ta mũndũ tondũ arĩ Ngai, Aragia ta mũndũ, no rũrĩmĩ nĩ rwamũre, na ũthamaki wa igũrũ wĩ hamwe nake na nĩũmwakĩire kĩgongona tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa me nayo nake. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ harĩa mũrona mũndũ, no igũrũ nĩrĩthagathagĩire mũndũ warĩo kĩgongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ wĩra ũrĩa atũmirwo nĩ ithe Ngai oke arute. Naguo wĩra ũyũ wagacĩrire ahĩtũka kĩgeranio gĩa Caitani. Na nĩ twathomire ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Nĩ twathomire ũhoro ũcio. Ira nĩ tũrathomire ũhoro wa mũgate wa igũrũ. Na ngwĩciria ithuothe nĩ tũranyitire ũhoro ũcio wa mĩgate. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩgetha tũgĩe na wĩtĩkio wa mawĩra marĩa tũrutaga. Tũgĩe na wĩtĩkio wa wĩra ũcio ũrutaga. Nyonaga atungatĩri aingĩ makĩũria kanitha ũregaga gũkũra nĩkĩ. Nĩ kwarĩ na ariũ a Skefa, na kwarĩ na mũndũ wetagwo Theuda. Theuda, maandĩko moigaga, aarĩ mũndũ weyonaga agĩrĩire mũno na mũndũ wĩna hinya mũno. No nĩ thitango yakinyagio hĩndĩ ĩrĩa Paulo maarĩ wĩra-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa arutwo maarĩ wĩra-inĩ. Agĩthitangwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai na riboti ĩkiuma atĩ nĩeyonaga arĩ mũndũ ma tondũ nĩarĩ na andũ arĩa mamumaga thutha. Thaddeus. Bwana asifiwe sana. No atĩ gakundi gake gokire gagĩthira. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Paũlũ, na nĩ ateng'eranagio nake nĩ acio meĩtaga Theuda, na nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Apolo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Njaruo ti hĩndĩ ciambĩrĩria, ciambĩrĩirie tene, tondũ Apolo si ni Mjaluo ama ni aje Johnny? Mm. Nĩkĩo wonaga kiugo kĩa Ngai gĩkĩũria kaĩ Paũlũ akĩrĩ ũ? Atĩ ithuĩ tũrĩ a Apolo, ithuĩ tũrĩ a Paũlũ, kaĩ Paũlũ akĩrĩ ũ? Kaĩ Apolo akĩrĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Na nĩho mũndũ ũrĩa wĩtagwo Gamalieli arĩirie. Akiuga andũ aya angĩkorwo mũndũ ũyũ angĩkorwo oimĩte kũrĩ Ngai mũtirĩ ũndũ mũngĩmwĩka, no akorwo oimĩte kũrĩ andũ, Bwana asifiwe sana, nĩ egũthira. Mũndũ umĩte kũrĩ andũ nĩ athiraga raithi, no mũndũ umĩte kũrĩ Ngai ona ũngĩgeria. Na mũndũ umĩte kũrĩ Ngai nĩo makoragwo ngwatanĩro na Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ũcio na angĩgeria kũhũrwo na mahiga maingĩ atĩa, ona agerie kũhũrwo atĩa, arũgama presence ya Ngai ĩkaharũrũka. Igũrũ rĩkoiga mũndũ witũ nĩ aharũrũka. Ona akĩingĩra kanitha ũiguaga nyegerera wothe nĩ waingĩra. Ũkaigua njuĩrĩ nĩ ta yambũrũrũka. Bwana asifiwe sana. Acio ti andũ a gũtinda ũgĩteng'erania nao, ruta wĩra waku. No thĩna ũkaga tũtitaũkagwo. Thĩna ũkaga tũtimenyaga. Na tũngĩkĩmenya atĩa tũtathomithĩtio nĩ mũndũ? Na andũ acio matirĩ guoya, ndũgecirie atĩ no ũmatice na tũmaũndũ twaku guoya. Ĩĩ matirĩ guoya. Guoya nĩ moĩ nĩ iherithia kwao kũrĩa metĩtwo nĩ moĩ guoya nĩ iherithia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Ũguo wĩtĩkio wa Jesu Kristo we nĩ ũmenyete. Ta reke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ, tondũ nĩ ndakũhingũra meciria nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na ũigue ũiganĩire-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ wataũkwo wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo na wĩra wa Jesu Kristo? Ta nyandĩkĩra haha woro-inĩ, baba witũ na mami witũ, ta nyandĩkĩrai. My sister na my brother, ta nyandĩkĩrai nĩgetha nyone kana twĩ hamwe. Tondũ ingĩaga kũmũikia kĩgeranio-inĩ rĩ, ingĩkĩmenya atĩa twĩ hamwe? Tondũ nĩ ndamũtarĩria, nĩ ndĩmũtarĩirie ũhoro wa mũgate, nĩ ndĩmũtarĩirie ũhoro wa kĩgeranio, nĩ ndĩmũtarĩirie ũhoro wa mawĩra marĩa Jesu ehokeirwo, na ũrĩa metĩkĩtie, na ũrĩa metĩkirie, nĩgetha heo ũhoti, nĩgetha ngĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ-rĩ, ngorwo ngĩmenya ndĩna andũ kĩrathi, na ngorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, andũ aya akwa-rĩ, ona nĩ ogĩ. Mwathani arogocwo. Ta njĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ Na nĩ wĩtĩkio ũrĩkũ ũngĩ ũngĩhota kwaria wa Jesu Kristo? Gũtuĩke nĩwe werwo rĩu heana speech ya wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Heana kĩhunjio kĩa wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Na nĩ ngũrehete ũguo na nĩ ũnyitĩte. Nĩ ngũrehete ũguo na nĩ ũnyitĩte rĩu. Rĩu rĩu wĩ ũrutani-inĩ o nawe rutana. Nĩgetha ngwĩre ikinya rĩa mũico rĩrĩa tũgũkinya rĩtuohere maũndũ marĩa mangĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya, ah, ta rekei twarie ta andũ, twarie ta andũ, no tũrĩ andũ ahonoku na tũrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya Jesu etĩkirio nĩkĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩetĩkiriwo, etĩkirio na agĩtĩkĩrĩka. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya etĩkirio nĩkĩ na etĩkĩrĩkire nĩkĩ. Kiugo kĩhũthũ mũno. Mwathani arogocwo. Kĩũria kĩu nĩ ũkũnjokeria. Na nĩ njũĩ kĩna anja. Na anja iria ciothe ũkũheana nĩ cia ma. Hatirĩ anja ũkũhenania. Na anja ĩrĩa yothe wĩnayo Ndũkaigue ũgwĩte, nĩ kuongerera nguongerera. Tondũ we nawe akĩrĩ, hakĩrĩ ũrĩa ũĩ Jesu Kristo. Cũcũ witũ nĩ arĩ tũrũgano tũingĩ mũno na ndiũĩ tũmwe atũrutaga kũ. No rĩngĩ nĩ ndĩkaroraga ũguo. Ndiũĩ kana nĩcio ng'ano iria ciĩtagwo cia iheti nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kohelethu. To Kohelethu nĩ arĩtie ũhoro wa ng'ano cia iheti, ngũgĩciria nĩcio niĩ nĩ hĩtũkĩire thĩinĩ wacio. Nĩ atwĩraga hĩndĩ ĩmwe andũ nĩ merirwo mathiĩ itumumu ikĩrwo ciumagare ithiĩ ikahutie njogu. Ona iria itumumu ciũke ciuge atĩrĩrĩ ũrĩa njogu ĩhana. Bwana asifiwe sana. Harĩ wathire akĩhutia njogu matũ, agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, njogu rĩ, njiguire nĩ gĩtarũrũ kĩnene gĩkũina ta kĩrahuha kĩ mbembe na mboco. Kũrĩ wathire akĩhutia mũguongo. Nĩ cũcũ watwĩraga we, niĩ ndũkanjirithĩrie ng'ano cia cũcũ tondũ rĩu nawe ingĩmũruta kũ thaa ici na tũtiarahũraga ngomi ithuĩ. Ũngĩ agĩthiĩ akĩhutia mũguongo, akiuga reke ngwĩre niĩ nĩ hutirie njogu. Njiguire ĩ kĩmũiko kĩnyoroku, kĩmũiko kĩnene gĩtarĩ na mũthia. No kaĩ ndahutirie handũ hangĩ, kaĩ ona wa gũtũ ndahutirie handũ hangĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩ akĩhutia nda ya njogu, akiuga kaĩ ĩno ĩhana kĩbeceni. Ĩno ĩhana kĩbeceni kĩrĩa gĩkĩragwo mũkimo. Gĩkĩ gĩothe, gĩkĩ akĩrĩ kĩbeceni na no menya nĩ itumumu. Magĩtwara riboti. Rĩu we nawe no nyende kũmenya njogu yaku ĩhutĩtie ha. Mwathani arogocwo. Na ũngĩhota kuga atĩa? Haleluya. Nĩ ndĩrenda kuona tondũ rĩrĩ andũ a Ngai tũthomaga twĩ hamwe na tũrĩ arata a Ngai ithuothe nĩgetha ũkaigua onawe nĩ waiganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ ũra participate na harĩa ũkũhĩtia tũkarũngana na tũkarũngwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Jesu akĩkorwo okĩte ta mũndũ okĩte gwĩka atĩa? Gwĩkĩra, kũrutĩra mũndũ wĩra ũrĩa atangĩahotire kũruta. Na niĩ nyongerere hau, okĩte kũrutĩra mũndũ wĩra ũrĩa atangĩahotire kũruta. Mũndũ ndangĩahotire kwĩhonia, no ahonirio. Na Jesu akĩonania nĩ kũrĩ hinya, nĩ kũrĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ, ũrĩa wekĩrĩtwo thĩinĩ wa mũndũ nĩ Ngai Ithe. Na Ngai Ithe ndarĩ na mbara na mũndũ, mũndũ nĩwe wambĩrĩirie mbara na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũcio wothe no wĩtĩkio. Ũcio wothe no uge wa wĩtĩkio wa wĩra wa Jesu Kristo. Okĩte ta mũndũ, arutĩre mũndũ wĩra. Na tondũ mũndũ nĩ atetwo gĩthaka, oke amũrute gĩthaka, amũcokie thĩinĩ wa mũgũnda. Tondũ maingatwo thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni, Bwana asifiwe sana, maingatwo marutũrũrwo, kamũtitũ hihi karĩa mathire, ona maciarano na mathegea, nĩ mabataraga mũndũ kũmacokia mũgũnda wa kĩĩranĩro, mũgũnda wa Eden. Na twanakorwo na programu icio, wanathomithio maũndũ matiganĩte, no kuma ũmũthĩ ũmenye nĩ mũgũnda wa kĩĩranĩro, tondũ yarĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Ndũkehie, ũikare ũikare gũkũ ũrĩe na ũnyue. Warĩ mũgũnda wa kĩrĩkanĩro, ti kĩĩranĩro, kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Na nĩkĩo mũndũ arutũrũrirwo nĩ mehia thĩinĩ wa mũgũnda. Ngai arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona tũgĩthoma rĩrĩa tũrathoma, geragia kwaramia kiugo kĩu kĩa Ngai thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, geragia gũkĩnenehia tondũ ndĩna ma ti rĩa mbere gũkorwo tũgĩthoma nawe. Ona ti rĩa mbere gũthomera gũkũ. Ona to haha ũthomeire, nĩ ũthomeire kũndũ kũingĩ, ona kuma wĩ Sunday school. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũiguĩte, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũmenyete, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Jesu okire ta mũndũ nĩgetha akuhĩrĩrie mũndũ amanyitithanie na ithe. Bwana asifiwe sana. By the way, Jesu ndokĩte kũrũa na athĩnjĩri Ngai, ndokĩte kũrũa nao, nĩo mamũregire. Nĩo marũire nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Tondũ nĩndona mwĩna idea ya ũndũ ũcio wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo, ndũkĩreke tũthome thĩinĩ wa raini ya 13. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndona nĩ mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, Ngai witũ aromũtũria. Tareke tũthome raini ya 13 nĩgetha tũthiĩ haha, tũgũthiĩ o matĩna merĩ nĩgetha tũcoke tũmenye harĩa ũhoro ũrikĩire raini ĩno ya 13. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũhanda riri ũtũrĩ ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũhanda riri ũtũrĩ ũrirũkaga. Haleluya. Atĩ nanyu arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno, hau tũine ithuothe. Na inyuĩ arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno, tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesu. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Rĩu nĩ wa imagine ũkĩĩta kĩrimũ kana ũgĩtwo kĩrimũ. Merĩ ũritĩte nĩ tondũ wa Mwathani Jesu. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũgũthoma raini ya 13, ndũkamakio nĩ mathaa. Mathaa maya makoragwo me ma Mwathani, na angĩkorwo uma na ihenya no ũthiage nĩ ũgũ catch up, ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ, arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani. Haleluya. Gwata rĩu thutha ũyũ. Haha nĩ ngwendaga twambe tũranie ciũria. Ũhoro wa gũkua tũtiendete, no nĩ kwandĩke mũno Bibilia-inĩ. Kwanja kũguũrĩrio na Athesalonike na ibuku rĩa Korinitho wa mbere nĩ marĩtie mũno ũhoro wa gũkua. Ndĩraria ũhoro wa New Covenant. Reke njokere rĩngĩ raini ya 13. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ, arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani, gwata rĩu thutha ũyũ. Reke tuge nake Roho aroiga atĩa? Nake Roho ekuuga, ĩĩ nĩguo. Roho nũ? Roho nĩ mũtũteithia na nĩ a confirm kaba andũ arĩa makuĩte. Ũguo rĩrĩa ũtekwenda gũkua ũkararagia Roho Mũtheru. Ai, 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 ai. No hau tiho tũkĩrĩ. Na ũmenye maandĩko moigĩte wa gũgakararia Roho na wa gũkaruma Roho. Jesu oigire ona kaba ũmũrume no ndũkarume Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mũtheru na nĩ oiga ĩĩ nĩguo. He rwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ngakua nĩ ngakena mũno ndaima mwĩrĩ-inĩ, tondũ thĩ rwĩ namba-inĩ cia kĩroho namba 202, tondũ thĩna mũingĩ na mbara cia thĩ ĩno ndarĩkia nĩroriganĩire no ngahotana kana Jesu na mathĩna make mũtharaba-inĩ arĩkia nene. Reke ndige kũina ndikae kũhĩtithia andũ, no nĩ harĩ rwĩmbo ta rũu, na no harĩ rũngĩ twainaga atĩrĩrĩ twĩ Sunday school, mũthenya ũrĩa ngacemania na gĩkuũ ndigetigĩra. Twarĩ haha ũthikĩrĩrie ũrũrĩro nyĩmbo-inĩ cia kĩroho 186 twarĩkanĩire na Jesũ ngocithagie rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Nĩngũcituĩria ndĩciroraga ũguo ngaririkana. Haya, rĩu twĩ raini ya 13 ariũ na aarĩ a Ithe witũ na mũtikae kũũra kanitha tondũ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ no makĩgarũrũkaga na mũthomere no, no ũkĩgarũrũkaga na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega tondũ twĩ raini ya 13 na nĩ njũĩ haha andũ aingĩ no mende tũrũge no tũtikũrũga, rekei tũthiĩ o kahora. Mwathani arogocwo. Harĩa harakũbĩba ugaga ameni nene mũno ĩna capital letter cia I ta inyanya. Haha ameni ĩgũkorwo na I ĩmwe. Ameni. Ameni. Bwana asifiwe sana. Na haha roho nĩ oiga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩguo nĩekĩra mũhũri roho mũtheru wa Ngai. Roho mũtheru wa Ngai nĩekĩra mũhũri. Nake roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩmarĩrũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ũcio nĩ roho waria. Na haha hatithiomagwo, haha hatithiomagwo atĩ raini ya Jehova roho iga nĩ mũgũkua nĩgetha mũtigane na mawĩra manyu maritũ. Njĩra handũ ũrĩ waigua hagĩthiomwo ũguo haha, ona no ũthiome ũguo we, kanitha ũcio ona no ũikarwo nĩ andũ. No maũndũ marĩa mandĩke thĩinĩ ma roho mũtheru wa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio megiĩ ũũgĩ wa roho mũtheru na ũmenyo wa roho mũtheru, na sana sana twambe tũthome haha kũguũrĩrio. Haha roho angĩhũra mũhũri ndũgame kanitha-inĩ hĩndĩ ya monthly prayers ta ĩno tũrorete. Haleluya. Roho oiga nĩ mũgũkua inyuothe mũhurũke mawĩra manyu maritũ. Roho atũrĩte oigĩte mũtũre muoyo. No kiugo nĩ kĩraria ĩĩ nĩguo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai tũrũge haha kana tũthiĩ na mbere. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Nake Roho ekuuga ĩĩ nĩguo, makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩmarũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ũngĩenda kũingata andũ kanitha, mere Roho oiga nĩmegũkua mahurũke mawĩra maritũ. Tondũ andũ matiendaga ma. Na kiugo gĩkĩ nĩkĩo Jesu Kristo erire arutwo ake atĩ aya mandĩaga na mĩromo no ngoro ciao irĩ kũraihu na niĩ. Ai, ũngĩigua na harĩa andũ makĩ declare maandĩko thĩinĩ wa Thaburi maroiga nĩ tũgũtũra muoyo, ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. No kainĩrwo rwĩmbo rũrĩa rwa Wanyoike. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ, ũguo mũtikambie kũra kanitha, niĩ ndĩrĩ ũrutani-inĩ. Na nderwo haha nĩ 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 military. Ũngĩtigwo ũngĩtigwo kũu wĩ wiki bishop. Hallelujah. Ũngĩtigwo kũu wĩ wiki nĩ ma. Ai. Ona mũndũ mũrwaru biũ ũngĩthiĩ ũmwĩre roho aka anjĩra ngwĩre nĩ ũgũkua ũhurũke wĩra waku mũritũ ĩta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli atũmĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Isaia. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra na Isaia igua ciugo icio menye ndamakire. Isaia igua ciugo icio Ona arĩa arĩ mũrwaru akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio thiũ rũthingo-inĩ, agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ. Agĩtarĩra Jehova maũndũ marĩa we aneka. Wũi wũi wũi, tũngĩina rũu. Njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Wũi wũi wũi, njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Rĩu thĩ gũtirĩ na andũ mana ta Hezekia, rĩrĩa atũmĩirwo Isaya amwĩre egae nĩegũkua. Bwana asifiwe sana. Onake Isaia aigua mũgambo wa gũkua, I mean Ezekiel aigua mũgambo wa gũkua kuma harĩ Isaia, na nĩoĩ rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwa covenant preacher. Erekeria gĩkuũ nĩ gĩkuũ, erekeria kĩrumi nĩ kĩrumi, erekeria kĩrathimo nĩ kĩrathimo. Mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai. Hezekia aigua ciugo icio, ona harĩa arĩ mũrwaru, akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio thiũ rũthingo-inĩ. Agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ, agĩtaarĩra Jehova maũndũ marĩa we aneka. Wũi wũi wũi, njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Wũi wũi wũi, njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Ngũigua mũgambo ngamaka, Ngai agĩtana arĩ igũrũ, na ndamenya ndiĩrirĩte gũkua niĩ ngũikio mwaki-inĩ. Na ndirĩ na ciugo ta iria ciaririo nĩ Hezekia rĩrĩa atũmĩirwo Isaya amwĩre egae nĩegũkua. Wũi wũi wũi, njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Haha nĩho ndĩrenda wambe ũnyite, aigua nĩ egũkua, na ũmenye nĩ mũndũ wa Ngai. Hezekia aigua ciugo icio, ona rĩrĩa arĩ mũrwaru, akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio thiũ rũthingo-inĩ, agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ, agĩtarĩra Jehova to gĩkuũ ti kĩende maũndũ marĩa we aneka. No kaĩ nĩ gĩa confirmwo nĩ Roho Mũtheru-ĩ, kĩa mũndũ wa Ngai. Agĩtarĩra Jehova maũndũ marĩa we aneka. Wũi wũi wũi, njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Haleluya. Rĩu tũraria ũhoro wa mahinda maya tũrerwo nĩ Roho wa Ngai. Rĩu thĩ gũtirĩ na andũ mana ta Hezekia rĩrĩa atũmĩirwo Isaya amwĩre egae nĩegũkua. We aigua rũgano rũu, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo eharĩirie gũkua ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no Roho Mũtheru wa Ngai, haleluya, nĩ aroiga atĩ nĩ wĩra mũritũ wahurũka, no nĩ tũgũkĩhurũka mawĩra maya maritũ twakinyia mĩaka. Ugai ameni. Hau ameni nĩ njũĩ nĩ yongererwo i ithatũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũgũkũrĩra wĩra-inĩ ũyũ nĩ gũkorwo tũgũkorwo tũkĩhurũka. Ndũgũkua wĩ mwĩthĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkamake na ndũkore kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wa ndiũĩ nũ ũroinĩte niĩ ndĩcioyagwo gũkũ ũguo rĩera-inĩ ndingĩririkana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ njũĩ ameni nĩ yongerereka, ĩĩ nĩ yongerereka. Bas. Rĩu ũkamenya kanitha nĩ mwega. Rĩu andũ matingĩũra kanitha. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũtũria. Ngai witũ aromũhotanĩra. Nake Roho ekuuga, Ĩĩ nĩguo, makĩhurũke matigane na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩmarũmanagĩrĩra nao marĩa maaneka. Ũguo Roho aroiga, Ĩĩ nĩguo, tũhurũke mawĩra maitũ maritũ twakinyia mĩaka. Ta rĩu ingĩhunjia mĩaka ĩngĩ 60-rĩ, ngũkorwo ndĩ mũnogu. Ũguo na rĩrĩa ngakoma ndakinyia mĩaka ĩyo 120. Ngakorwo ndĩ mũnogu. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Jakubu arathiĩ akoiga atĩ ndũrĩte atĩ oririo nĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firauni, wĩna mĩaka igana mũthee? Mũthee we uko na miaka ngapi? Na venye uko na watoto wengi ndona tarĩ guo amũragia. Alafu hauna gari, unatembea miguu kama mnyama, ũrathiĩ magũrũ ta mahiũ. Akĩmwĩra niĩ ndũrĩte ndĩna mĩaka mĩrongo 148, no nĩ rũgendo rwa mathĩna. Haleluya. Ũguo arorete gũthiĩ kũhurũka, na ahurũkĩire itũra rĩa Ramasese na Goseni. Haleluya. Tondũ nĩ arĩkĩtie wĩra, nĩ athĩnjĩire Ngai, nĩ arutĩire Ngai magongona. Ndageraga mĩtandiũko-inĩ ĩno na mathĩna ĩno o ũguo, nĩ wĩra wa Ngai arutaga na gũtara njiarwa ciake na kũratha kũrĩa arathagĩra Juda atĩ nawe Juda ũtariĩ ta kĩana kĩa mũrũthi, nĩ harĩ we mũhonokia koima. Koratha kana ciugo icio, ũcio nĩ wĩra. Ũguo ndiraria ũhoro wa gũkua rĩu, nĩ mahinda maya, tondũ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũmenyete kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ na nĩ ũkwambĩrĩirie gwetha Bibilia harĩa ugĩte ũgũikara mĩaka igana. Ndiraregana na hau, no rĩrĩ, mĩaka-inĩ ĩyo rĩ, ũnogetio nĩ wĩra ũrĩkũ? Mĩaka-inĩ ĩyo rĩ, nĩ ũrutĩire Ngai wĩra mũritũ? Nĩ ũteng'eretio ũgakorwo ũrĩ ũhiki-inĩ, ũkaigua kanitha nĩ wandirĩgĩstwo, ũcio akĩrĩ wĩra mũritũ, ũkamba kũhahũka mũcere we nĩ ũkagagaya. Bwana asifiwe sana. Yes, ũkahurũkio mĩnoga ya maũndũ macio. Ũcio nĩguo mũhũri ũrĩa Roho Mũtheru arahũra. Ĩĩ nĩguo, andũ aya nĩ anogu, mena mĩaka mĩingĩ. Nĩ harĩ ũmwe wahurũkire wĩra mũritũ ũgwĩtwo Johana, ũyũ tũrathoma ũhoro wake, Johana mwendwa, nĩ ndĩmwendete mũno. Athire akĩaga kũhĩa na maguta, agĩteo gĩthima-inĩ kĩa Patimo, na nĩ acokire agĩcoka agĩthiĩ kanitha wa Efeso e mũthuri mũkũrũ, na mwena wa ũrĩa anyitĩrĩirwo nĩ aruka na arutwo arĩa angĩ, akĩmera endanai, onei wendani ũrĩa ũnenehete. Ũcio nĩ kũhurũka ahurũkire wĩra mũritũ wa ũtungata. We wakĩhurũka na nĩ kũiya ũiyaga, ndwambe ũhonoke. Wakĩhurũka na nĩ kanitha ciene ũthũkagia. Wakĩhurũka na nĩ mĩgũnda yene ũtunyanaga. Kĩu akĩrĩ gĩkuũ gĩa gũthiĩ kwa ngoma. Ithuĩ tũkũhurũka twakinyia mĩaka, nake Roho a confirm gĩkuũ gitũ. Ugai ameni. Ũguo ndũrakua thaa ici, na ũmũthĩ nĩ mũbatiĩ nĩ kũruta sadaka tondũ mũtigũkua. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana, na Ngai amũrathime. Mahurũke mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Tarora mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Elisha, gĩkuũ kĩa Elisha, maũndũ make marĩa aneka ma kũhonania, ma kũruta wĩra mũritũ, marũmanĩrĩire nake nginya arĩ o kaburi-inĩ. Haroka hagaikio kĩmũndũ gĩtakinyĩtie matukũ ma gũkua. Bwana asifiwe sana. Agoka akahutio, mũndũ ũcio akariũka. Tara mũndũ ũgwĩtwo ta Ezekiel, aratwarwo gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ mũno thĩinĩ wa Ezekiel 37. Bwana asifiwe. Nĩ Isaia 37, nĩ ngũrora ndikae kũhĩtithania. Bwana asifiwe sana. Akerwo, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya no mahote gũcoka gũtũra muoyo? Mahĩndĩ matiarĩkĩtie wĩra wamo. Bwana asifiwe sana. Akoiga, we Jehova nowe ũĩ, we Jehova nowe ũĩ. Akerwo, rathĩra mahĩndĩ maya huho cikiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho. Kiugo kĩa Ngai kiuga gũkĩgĩa na mũrurumo ta wa ngwa na gĩthingithia, o ihĩndĩ rĩkiuma kũrĩa rĩatetwo. Ũmenye kũrĩ hiti ciokĩte kũgeria kũrĩa tũrema hiti, ĩgathiĩ ĩkĩgeragia gagatwara Nyĩrĩ, na mũgambo nĩ ũkire, ihĩndĩ rĩu rĩcoke o handũ harĩo. Rĩu no nginya kũngĩagĩire mũrurumo wa mahĩndĩ magĩteng'era mathiĩ makehangĩre harĩa magĩrĩire, no nginya kũngĩagĩire gĩthingithia, tondũ andũ acio makuĩte matiarĩkĩtie wĩra. Ũguo we ũgũkua ũrĩkĩtie wĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩ, Ngai nĩ Ngai. Mahĩndĩ makuĩte na andũ ao makariganĩrwo. Mbara ĩkĩrorerwo TV-inĩ ũguo. Wonaga Kĩmani wanyu ũĩ nĩ akuire na mũcinga. Mami, toka wone. Mbara-inĩ rĩ, nyonire mũthuri ũhana Kĩmani witũ. Nĩwe ariũkirio. Bwana asifiwe sana. Nyonire mũndũ ũhana Nyanjũgũ witũ akĩrugĩra andũ ũcũrũ mahote gũthiĩ mbara. Na, na ndakwĩra ma biũ biũ o ũrĩa arugaga ũcũrũ noguo nyonire. Weciria ũhoro ũcio wahanaga atĩa kũu. Haleluya. Ũguo nĩguo andũ matuonaga tũtariĩ na nĩguo andũ matuonaga tũhana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nyonire Kĩbũi witũ akĩũrũria cabaci kũu mbara-inĩ akĩheaga njeci mũndũ. O ũrĩa Kĩbũi arugaga cabaci, ndĩmuonire niĩ na maitho maya makwa, niĩ mami nĩnyonire, nĩnyonire biũ biũ Kĩbũi ndakuire. Twathikire mũndũ wene, twathikire Kĩbũi mũramba. Bwana asifiwe sana. Twathikire eh, mwĩte rĩtwa mũramba mwathani arogocwo Joshua mũramba tondũ rĩrĩ ngĩonire Joshua na itimũ haleluya tondũ nĩ mũgambo wa kũriũkia ũrekereirio na mũgambo wa kũriũkia warekererio thĩinĩ waku andũ no mariugaga ũyũ nĩ Ngai ũyũ ona kĩhumo kĩao gĩtiarĩ gĩa kũhonoka kĩhumo kĩao gĩtiarĩ gĩa gũtonga tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai aromũrathima na amwĩke wega na Ngai aromũtũria wĩra-inĩ wake. Rutai sadaka tuonane rũciũ kĩroko.